Ĩĩ. Ĩĩ, ndariuga ndegũka. Na ndĩ haha njamu-inĩ. Ĩĩ. Ndĩ haha thĩ. Na rĩu na rĩu nĩ ũngĩethire DJ ũrĩa waku. Yes. Ĩĩ, ũrakora etagwo atĩa? DJ Max. One DJ Max. Ĩĩ. Tũngĩokire nake. Ĩĩ. Nĩ akoragwo etereirwo mũno Friday ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito Acai wa Marigiti. Ĩĩ, na mwangi wa Promise. Makoragwo mamwetereire mũno. Arĩa matindaga magĩtũririkania haha, mũmenye ũmũthĩ nĩ Mũthĩ Friday. mĩario mĩkunderu. Ĩĩ. Mũreke DJ eke atĩa? Athake nyĩmbo. Atũkenie tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maiguagĩra o rwĩmbo tu haha kameme-inĩ. Yes. Ĩ tondũ rĩu matigĩthiĩ kũrĩa kũhũragwo mĩkebe. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndarama. Ĩĩ. Matiĩthiĩ kũu. Rĩu na githĩ ndũgũkĩona? Rĩu ũyũ, we are going to make sure that we are going to talk with Wagatoto Ĩĩ. so that we can retire him. Yes. Yeah. Yes. We really need should retire him. Tondũ in fact ona mĩaka nayo nĩ mĩthiangu. Ĩĩ, yake. Ĩ yake. Ĩĩ. Tondũ Nĩkwendehereria anake aya anini. The new generation. Nĩkwendehereria the new generation. Ĩĩ, onake nĩ mũhurũkangu ĩ. Ĩĩ. Onake mĩaka rĩ, nĩ mũthiangu. Atinda kũrĩa Gĩthũngũri. Ĩĩ. We appreciate him. Maima na mũndũ ũgwĩtwo rĩ. Yes. Gathuke mũndũ. Wakacungula. No niĩ nĩndĩramenya na Ĩĩ. ndigũkũhitha. Ĩĩ. No kanjũria Jane agĩoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Problem yothe nĩ wagathungura. Mwena wa Gathungura mabiũ biũ something has to go wrong. Acoke ahota kũigua kwĩra atĩrĩrĩ, nyuma njĩra niĩ wagacungura njĩra atĩrĩrĩ, tũtũbike tũrakĩrĩa. Nĩ njiguire rwo atĩrĩrĩ, nĩ aratwarwo Kaguĩ. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Njiguire meranaga ona twaima haha. Ĩĩ. Nĩ ngũthiĩ gũkuonia handũ mwena wa kĩ? Kaguĩ. Kaguĩ. Ĩĩ. Na nĩ Kaguĩ ti haraihu ĩ hau. Ti haraihu akĩrĩ o haha. Na nĩ wagathungura nake nĩ wagũtinda agĩtana kĩa mami. Ĩĩ. Kĩa mami nĩ ũigĩrĩire nyama. Kĩa mami kũhana atĩa? Kuma mwĩre nĩtũkinya harĩa tũkinye kwambĩra. Rĩu ĩ, Jai wĩmenyerere kwĩna kombũrũ thikũ ici. Ndagathiĩ gũkunda na kũu. Ĩĩ, no menye kathuke ikaraga na kũu icagi-inĩ icio. Ehota gũkũnyuithia njohi na kũu. Gacoka kũhũra barabara rĩ. Kahũra barabara rĩ. Ĩĩ. Ũgwĩrwo. Ĩĩ, agĩgakinya kũrĩa Maistirandi. Eni. Hĩndĩ ĩyo ũragwĩrwo rĩ. Ĩĩ. Gathuke gwake na akahoria thimũ. Netoro. Etoro. Rũciũ rũcinĩ rĩrĩa agakũhũragĩra agakora thimũ nĩyoirwo. Toro gore karĩagwo mũno. Agacungura. Nacoka oka kaina nyĩmbo cia Ngai gũkũ ũkaigua nĩatunga rwĩmbo rwake. Ndĩmũragia ndamũririe ũtungaga thaa cigana. Na nĩ arona time ya gũthiĩ studio na kũrekondi. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ya Kĩbũyũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. No arekĩra maĩ gĩthũri. Ĩĩ. Rĩu ndĩrakwĩra ũũ. Mwanake ũcio tiwe problem. Yes. Jay is not the problem. Ĩĩ. In this whole scenario. Ĩĩ. Niĩ Nĩ ũrĩa matinda nake. blame yakwa Ĩĩ. nĩ wagathungura. Yes. Waigua ũcio agĩtwo wagathungura nĩ wagathungura. Na mekũrĩa manyue na mahũne na hatirĩ kĩndũ mekũhũthĩra. Nyita ciugo ciakwa. Ĩĩ. Ndũĩ area ya wagathungura nĩ ĩrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩ ũramenya. Nĩ Muru. He operates from there. Yes, ĩrĩa yarĩ Muru kũu nĩ njũĩ ũngĩthiĩ tu. Kaĩrĩ Muru na Gĩthũngũri karĩ ha? Ũngĩcuka rĩ Muru uge tu. Wagathungura. Wagathungura. Ĩĩ. Ũka mũthuri nĩ ũrĩte. Kwambĩrĩria haha Karanji. Imagine haha Karanji haha. Yendetwo mũno itũra rĩu rĩ. Ũcio nĩwe mwenyenji. Nĩ kĩngĩpini. Ũndũ ndũngĩmũhutia. Rĩu thaa ici arĩa marĩ nĩ ndĩramenya mena ũrĩa. Maumĩrire cigana? 10. Ĩĩ. Maumĩra. Maumĩra around there. Ĩĩ, around thaa 10. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo macomoka na kũu. Yes. Thaa ici rĩ. Ĩĩ. Maikarĩte Atĩ wega kuma ũndũ- Gĩthũngũri gũkaga karĩ ndagĩka cigana. Nĩ wambe menya rĩu thaa ici nĩ marĩte. Ĩĩ. Rĩu nĩ gũikara thĩ macabũ. Kĩa mami. Kĩa mami. Kanyama kau kaima kega mũno Ngai akũrathimage. Ĩĩ. Na nĩ ngwendete kĩa mami, nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Rĩu mũndũ ũrĩa tũngĩiguĩra tha mwena ũcio rĩ, nĩ mwanake ũcio witũ wa kũrĩa kĩrĩa. Ĩĩ, Kĩgongo. Kĩgongo. Ĩĩ. Tondũ wagathungura no amũthiũrũrũkie kũu na magũthiũrũrũka makĩranaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rũciũ wĩra akĩrĩ 10. Ĩĩ. Matiramenya nĩ magakorwo 8. nake. Ĩĩ, magakorwo oro marĩ o erĩ. No magacoka ona kũ? Ona kũu. Magacomera na kũu. Ĩĩ. Kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Yes. And it was good. Ĩĩ. Ndaigua ndagĩtarĩ mũtumia wa ng'ombe. Ehe. Na ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ ndagĩtarĩ atumia a ng'ombe. Ĩhĩ, gwitũ kwarĩ na aya angĩ arũme. Na wakĩona. Ĩĩ. Yeah, it must have been a very good event. I was Yes. not there, but I was just there opposite. Ĩĩ. Tondũ gwĩtagwo atĩa hau nyuma. Nĩ tuma na andũ manjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Mũno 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 makĩria. Ĩĩ. Azuri arata akwa. Ĩĩ. Azuri arata akwa rĩ. Mhm. GDC. Ĩĩ. Wakaniambia nikusalimie sana. Nimesalimika Ndĩrenda sana. gũkũrorera rĩrĩ, the place itself. Ĩĩ. Ĩtagwo Ridge Cabin. Yes. Ĩĩ. Nĩwona Ridge Cabin? Mhm. Area ya na haha macani-inĩ macio rĩ, Ĩĩ. things are changing by the way. Even the terrain itself Yes. nĩ ĩrathiĩ rĩu ĩcenjetie, and the environment Ĩĩ. nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Mhm. Tondũ area ĩyo kwĩna kũndũ kũraumĩra Ĩĩ. kwa mwanya. Yes. Ĩĩ. Ta rĩu hau ndakwĩra hau tuma rĩ, Ĩĩ. ĩĩ, ũngĩtwara ciana ciaku ici ũciarĩte ta stairs rĩ, Ĩĩ. reke njuge mũthuri ũngĩhũrĩra thimũ ũkĩrĩra. Nĩ ũndũ wa kabirũ. Reke njuge ngĩrehwo ugembu tũmĩigue twĩ mũkũrwe-inĩ. Tũmĩigue twĩ mũkũrwe-inĩ. Nĩ handũ hangĩ ndĩrona ta hakĩanĩrĩrwo. Ũraingĩra macani-inĩ thĩinĩ, gwakĩtwo macani-inĩ thĩinĩ. No, that's not a bar. Yes. Yeah, ĩno nĩ ĩrĩtwa Kasamira Kasimira. Ĩĩ. Gandũ ũkĩte ũũ. Ehe. But Rich Cabin is now between harĩa nĩwona ũtanaumĩra barabara ĩno ya gũthiĩ Limuru Ehe. umĩte Ndumberi Ĩĩ. na gũcomoka thibitarĩ wa Nazareth Ĩĩ. is somewhere there. Yes. A very cool place. Ĩĩ. Hega. Ehe. Ũguo noguo ndangĩkwĩra the problem. Ĩĩ. You have to go there when you know that you're well pocketed and your pockets are deep. Yes. And there is something in those deep pockets. Ĩĩ. You cannot just go there tondũ buffet ya ciana rĩ Ehe. nĩ gĩkĩngĩ na manana. Ha? Ciana? Ĩĩ. Rĩu ũngĩgĩthiĩ na igĩrĩ ciaku ithatũ no ũkĩrire. Akĩrĩ buffet. Na ndĩyo. Nyina acoke aikare thĩ. Ũmenye nĩ 3 times 3. Na niĩ ndihutĩtio nakĩ. Ĩhĩ, bwana. Ndatirĩ ũndũ ũngĩ. Yaku nĩ 25 mwĩna your wife. No ndĩrakwĩra kũhana rĩ. Ĩĩ. Kũhana Dubai. Yes. Ũraka Dubai. Yeah, Rĩu but ndakĩrwo ngũgeithie nĩ athuri acio mũno. Ĩĩ. Na manjĩra nĩ mendete tabarĩra ĩno mũno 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 makĩria. Thank you mũno. Na ndĩrwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Ken Kiora. Mhm. Ken Kiora. Yes. Another great Kenyan. Ĩĩ. Doing a wonderful job. Ehe. Nĩ wa kuma kũrĩa mĩena ya Embu no agagĩtuĩka atĩ aikaraga kũrĩa gwaitũ. Ĩĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kwezira ũikaro. Ehe. Harĩa hegwĩtwo Gatitũ. Ĩĩ. Akaniambia nikusalamie sana. Nimesalimika sana. Nĩ andũ mathikagĩrĩria tabarĩra ĩno ya homoka mũno. Ĩĩ. Tondũ athuri acio ndinona he mũndũ wĩna mĩaka 55 gũcoka thĩ. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ makĩrĩte. Ũreciria thaa ici mekũ? Githĩ ti nĩ matonya nyũmba rĩu. Ĩ, rĩu nĩ mahorere ũguo. Ĩ, tondũ mekũnya mũtũhũmũraga. Ĩ, mũndũ aikare harĩa nja na karendiũ gake. Merirwo atĩrĩrĩ nĩkĩũra. Ĩĩ. Atĩ mĩaka yao rĩ ti ya kũrehagĩrwo irio itukanĩtio Aca. ciĩ hamwe. Ĩĩ. Nĩ ũgekĩrwo tũirio haha, Ehe. tũngĩ haha, tũngĩ haha. Ĩ, ũgacagũra kĩrĩa ũkũrĩa. Gathani ũgekĩrwo gathani ka kĩrĩa ũrĩa tũrĩa. Ga tũnyeni. Ga tũnyeni. Ga stew haha. Ga stew haha. Ĩ, Na kamũkimo haha. Ĩĩ. Ndaigua maiga atĩrĩrĩ, ithuĩ mĩaka itũ tũrĩaga ta atumia aitũ marugaga tarĩ pizza mararuga. Ĩĩ. Indo ciothe. Indo ciothe itukanĩtio. Na rĩu mĩaka itũ nĩ ĩkĩrĩte ya gwathana mũthuri. Ndũngĩmacenjia. Nĩ ũkarekere kĩara ũkenete. Ndamenya ĩ. Ũguo mĩaka yaku ya wathani no ĩrathira gathuri. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩ, ĩkinya, ndũngĩaria. Ĩĩ, Kana ona ndĩ- ũngĩaria mũgambo waku ndũrĩ na hinya. No warie thauti nĩ ũgũkĩruta. Ĩĩ. No ndũrĩ na hinya. Athuri acio nĩ athuri mena tũnyamũ. Ĩĩ. No mena guoya wa atumia ao mũnene mũno ndarigwo gĩtũmi. Ndiramenya the reason. No mena tũindo twao. Ĩĩ. Ĩĩ no. Wakinya nĩ ũhoro wa kwĩra atumia mamekagĩre irio ciĩ kĩrĩa rĩ. Ciĩ kando. Ĩĩ njiguĩre tũtingĩmacenjia rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ reke tũ Tondũ gĩikarĩte na mũndũ mĩaka 30 rĩ. reke tũcire ũguo. Ũranegena rĩ. Na tondũ ndangĩcenjia mĩaka mĩaka mwĩnake mĩaka 35 rĩ. Ĩĩ na mĩaka ĩyo atũrĩte agwĩkĩrire mũcere na stew ciĩ hamwe rĩ. Ĩĩ. Ũngĩmũgarũra atĩa? Ndũngĩmũgarũra thaa ici. Ũngĩmũgarũra atĩa? Ndũngĩmũgarũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Mĩaka yaku rĩu harĩa ĩkinyĩte akĩrĩa ngũrũ wĩkĩrĩre. Ĩĩ. Okorwo ũrenda kwĩgayanĩria na thani. Kana akaruga igakunĩkĩrio harĩa. Wai. Ũkerwo wĩtahĩre kĩrĩa ũkũigania. Atĩ macirugaga tarĩ pizza. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ĩĩ. Matukanĩtie. Na ndakĩrwo ngũgeithie nĩ Irene. Yes. Irene akoragwo thĩinĩ wa section ya marketing kũrĩa GDC. Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩu- Irene, ngwĩciria Irene nĩ ndĩmũĩ. rĩu ngwĩciria nĩ wamũmenya. Ndamũmenya Irene. Na gĩkwĩre athuri acio nĩ manogora. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mangenia. Yes. Mathiĩ harĩa raini-inĩ airũngũragia makĩũria atĩrĩrĩ, wa Mwangi we ũkuoya irĩkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa ũkĩmenya hatigagĩkorwo hena iria itũthũkagĩra. Acio nĩ arĩa rĩuga atĩ okorwo nĩ gacumbĩ atĩ itigekĩrwo cumbĩ reke mũndũ ekĩrĩre cumbĩ. Ona he kũndũ kũngĩ, he kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩte ĩ. Ndĩrona ndĩraigua MC ũria kana he mũndũ wĩna kĩũria. Ĩĩ. Ũrĩa ũrarĩ facilitator, ndĩrona mũthuri ũmwe guoko igũrũ. Ĩĩ. Aramũria atĩrĩrĩ, ũbangĩte kuoya ciũria cigana? Ehe. MC aramwĩra ingĩ ta 5. Aramwĩra kĩreke nyume njũke. Ĩĩ. Ĩĩ, aroria mũthuri wathiĩ gwĩka atĩa? Ĩkũmeria ndawa. Thaa cia kũmeria ndawa nĩ ikinyire. Ĩgĩkinyire. Na kwĩ ndawa itahĩtũkagio. Kĩreke nyume njũke. Ĩĩ. I'm coming. Koguo athuri acio nĩmanjĩra ngũgeithia. Ndageithĩka. In their houses Yes. as you are speaking. Ĩĩ. Me mĩciĩ. Ĩĩ. Rĩu kũu nĩkuo Rĩu marĩ. marigwo atĩ wamera wathiĩ wĩra marigwo atĩ Ĩhĩ manjĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ tũmahũmũraga wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo ndamenya acio Yes. matikoragwo handũ hangĩ. Ĩĩ. Nĩ in the house. Yes. Ĩĩ, ũkĩigua mũndũ akwĩra nĩ ũhũmũraga rĩ. Ĩĩ. He is in the house, not outside the house. Yes. Ĩĩ, tondũ mĩaka yao rĩ. Ti ya gũkorwo marĩ nja. Ai. Acio nĩ akũria mũtumia akoria mũtumia. We atĩrĩrĩ wa njoki. Tũrarĩa kĩ ũmũthĩ? Ah, niĩ nyonire ndatherũkia tũmarigũ tuma haha ĩ. Ndauga nĩ tũgũtũrĩa na tũnyeni twĩ haha tũnyeni tũratigarĩte hwaĩ. Nĩ twega. Ĩĩ. Akarĩkia rũgano. Akarĩkia story. Titaga kũregana. Ĩĩ, marigũ ma mũcamũro ũrĩe na nyeni kĩu nĩ ta kĩ. Ũrĩe irio cia mũthuri icio. Ona nĩ kuma. Ũgathiĩ ũgoka ũrĩte choma. Ĩĩ, nĩ kuma. Mũkandugĩra mĩcamũko gũkũ. Ũngĩhe mũndũ atĩa mũcamũko marigũ ma mũcamũro haha ũkiuga atĩ nĩ ũkũmaikĩtie maguta-inĩ. Atĩ na nyeni cia kĩenyenji. Ĩĩ. Kĩu nĩ ta kĩ? Icio nĩ irio irĩkũ icio? Na atĩ na karia kamata. Atĩrĩrĩ, na ndũĩ mũndũ ona athuri acio nĩ kwĩyona yonaga. Ĩĩ ni mĩaka ĩyo akĩrĩ hororete. Ĩĩ. Akĩrĩ hororete. Arakĩra ndagĩka kainyina mbũrũ nĩ ekũhũthĩrwo nĩ wĩra ĩ. Tondũ ona ndũkanegena. Ũngĩnegerio nĩkĩ? Na ndũrĩ option ĩngĩ. Ndũrĩ na option ĩngĩ. Gũtirĩ kahinya ona kaigana ũgwĩtigĩirie. Uge atĩa? Nĩ ũrĩa kĩrĩa kĩoneka. Ah, that was good. Yes. Na athuri acio mageithĩke na mathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu mahinda rĩega nao. Ĩĩ. Na mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩũra. Yes. Na mũthuri ũcio nake nĩ angenirie mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ marĩa kwaragia tũtingĩhota kũmacokera haha. Ĩĩ. Ĩĩ, mĩtambo-inĩ. Tondũ maũndũ mega mũno. Ĩĩ. Tirĩ bata ndaruta ndeto ciakwa ndateithĩka na kũu ngoka kũmũteithia mwĩra mũthoni. Tuĩkaga nĩ ndarĩhĩra. I paid the price. Ya kũheo ndeto iria waheo. Ah, asante sana.